menya na wewe mwana uriku no nyende unyandikire message no nyandike waranirie nani na umuthi nigwenda kwaraniria nawe na niguria producer akorwo agitwikirira namba ya SMS iria mashabiki megukorwo makiaraniria na ithui iria wi hau thiini wa screen ini yaku nigetha ukorwo kindumira message gwothe ngoro igikirwo hara thiini wa screen ini yaku nigetha ukorwo kiona hwaini wa umuthi akorwo wi county handu hurukite akorwo wi handu itura-ini hurukite akorwo wi gwaku mucio hurukite hari uri ukorwo gitumenyithia kugerera namba iria i thiini wa screen ini yaku iyo hau mwisho-ini ya 0791 084724 ni hope nio ugo mundu gwitwo Daudi ni ngondo twikirire na mbeo ya WhatsApp nigetha mafans maitu makorwo magitumenyithia mwena uria mari nawe ukorwo ugimekira hau thiini wa screen ini ndira hope ni 0791 084724 iyo hau thiini wa kona-ini ya TV yaku iyo no ukorwo kihuthira kana hakohena na bengi tukimenyithio nigetha nawe utume ndumiriri yaku watuma immediately uko nayo ka thiini wa TV ni yaku watuma ndumiriri yaku uko nayo ka thiini wa TV ni yaku na nigutamburithie nawe wi hau ugo wirage andu mucii ini ucio ndi TV ni ini ucio ni ndarehwo uguo tukorwo tugitwarana uguo muthenya wa umuthi na ni wega kwi Ngai ni tondu ni wiki njega muno na ni wiki ya kirathimo riu turorete kuinikirira mweri wa October wa August turari mweri wa ki twi August riu tuthi September niguo good riu twi August nigetha tuingire September nocio niwe Ngai uria wikite maundu mau mothe magutuma tukorwo tukiona mieri yothe na matuku maya na riu twagitigia o mieri ingi itatu nigetha mwaka ninge tuinikiririe riu ninge twambiriria kuina uhoro wa mwaka wa 2027 Ngai ni munene na Ngai atutongoretie kuma January agatongoria kuma February agatongoria March agatongoria mieri yothe nginya thaa ici Ngai ucio ni ekite manene tukaririkana andu ari othe mama angi me thibitari angi marwarite angi matihotaga kuma angi ni mahurukire angi meguthikagwo muthi ungi ni ahurukire ungi wari na matanya ma mweri uyu na maka na ndawonete nowe tamaka wi muoyo na ni kuri ungi mwaruganirie mwaka na mukageithania high five mukirana tugeithania high five no kimutumira happy ukimutumira ki new year happy new year ukimwira happy new year tamaka ukimwandikira ka message kau no mama ungithi haria thimu-ini yaku ni ugukora hau no wamwirite uguo na thaa ici ndariho tamaka tokore haria mbirira-ini ungitokorwe njera ungi thibitari no weri uhana atia nikio ngwiraga wi hau uguo ri abararagia Ngai tu na kumuna ni wega ni tondu wa gima mwega wa mwiri. Thank you very much. Umuthi gakinyita ugeni Lois Mwangi, karibu sana Lois Mwangi. Asante sana. Umuthi ndatindage kuona mitandao-ini ugikungwira birthday ni miaka igana ni 30? Okay. Uguo ni ali 30s. Karibu sana. Asante sana. Muthenya wa umuthi uma wa mwanya muno niguo gukunguyagira birthday yakwa and the same day niguo mamu itu akunguyagira birthday mukunguyagira muthenya umwe so happy birthday my mom muthenya uria aciarirwo niguo ajiarire na anduite mamu wao no kiona raini yo ikiria so happy birthday mom and happy birthday to us tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuhe mwaka ungi mweru twagitanya ati Ngai no ekwenderea gutuhe gima mwega wa mwiri na irathimo ciake itathiraga. Karibuni sana tugoce Ngai. Asante sana, karibu sana Mary Mwangi. Asante sana. Wiki yako ikoretwo njega na riu nitwoka nigetha tugoce Ngai. Lois Mwangi and your mom, happy birthday. Ngai amuhe matuko maingi. Asante. Thank you very much. Karibu sana Kife Wawiri. Yes. Ni ndi thayo. Yes. Gacokeria Ngai ngatho na ni wega muno nigetha tugoce Ngai. Asante sana. Thank you very much. Karibu sana Soro wa Base. Thank you muno. Nina ni ndi thayo ni kugoca Ngai riu ningi nitwoka ha kumwambararia na kumugoca. Thank you muno. Karibu sana the teacher Mwangi. Thank you very much. Wapera jokeria Ngai ngatho and Lois Mwangi o hamwe na mamu wanyu, happy birthday to you. Thank you. Na Ngai akimuhe matuko maingi magutura thi no
o ningĩ mũkĩmũgocaga. Niĩ na nĩngetwo Mwangi wa Kibu the teacher nenda-inĩ ciothe na kuma kũrĩa gwa Teachers Talent Nurturing Academy o hamwe na Teachers Record kũrĩa tũrathiĩ na mbere na ũhoro wa kũmũbundithia ũhoro wa iheo. Wewe wendaga gũthoma ũhoro wa keyboard, guitar, drum set, ũhoro wa kũhua trumpet, saxophone, tambourine, ona wenda gũtuĩka DJ kana fundi wa gũthondeka ngari na mechanical wiring, no tũrathiĩ na mbere nacio. Namba ciakwa nĩ 0728103947 0728103947 ng'enda-inĩ ciothe nĩ Mwangi wa Keyboard the teacher. Karibu sana mũndũ gwĩtwo Pius Pianist. Thank you mũno. Nĩkai nĩ amenyerire na akangitĩra thikũ icio ciacoka na thutha. Nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũgũmithania haha nĩgetha twanĩrĩre wega wake. Njĩtagwo Pius Pianist, toka kũgoca Ngai. Nyendithĩrie mamu wa Royce happy birthday. Royce ndatinda ngĩmũwish mũthenya wothe, ona twacemania ndamũwish. Koguo ngwenda kũwish mamu wa happy birthday na matũre makĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Ngai wa mwamũrathime tũkĩgoca Ngai. Njĩtagwo Pius Pianist na ndiratũmirwo he mũthenya ndĩrarĩ mathiko na gũkũ Nyĩrĩ na ndiratũmwo ngeithi nyingĩ mũno Martin kũrĩwe na bandi yothe nĩ mamu wa Msupa etagwo mama Ganyi na Ithira wa Waigua. Aranjĩra ngũgeithie mũno na mũtumia ũngĩ wĩtagwo Wairimũ wa Kĩgoco. Aranjĩra ndĩmũgeithie mũno na kameme nĩ kanyitaga wega kũrĩa mwena wa Kĩrĩa-inĩ. Ngai wa mwamũrathime. Thank you. Asante mũno rĩngĩ twĩna mũhũri wa ndarama tũmwĩtaga Sami wa ndarama. Asante sana. Cameraman twĩnake haha tũmwĩtaga Mwangi na twĩna producer twĩtaga Daudi na timu yaku yothe mũtigĩrĩre tabarĩra nĩ njega ona sound nĩ njega, music nĩ mĩega, nawe wĩ hau ũguo nja nĩkĩo twagwĩkĩrĩra na mbewe hau thĩinĩ wa screen-inĩ. Ũmũthĩ nĩ ngwenda producer tambũre mafans marĩa mothe matwĩroragĩra na gũtũma message ciao thĩinĩ wa screen-inĩ nĩgetha mũndũ ũrĩa itahotaga gũthoma haha, mũndũ ũtanginyagĩra na hihi no ende gũtũwish maũndũ mega no wishire nginya Royce Mwangi happy birthday. Mathaa mati marathira tũrĩ o hamwe tũtigĩtie mathaa merĩ nĩgetha mũthenya ũyũ ũngĩ ũkinye, ũguo no mwĩcire hau happy birthday na maũndũ makorwo marĩ mega. Na ũgũtũma message kwĩ namba ya 0791084724 ĩyo ĩ thĩinĩ wa screen-inĩ yaku nĩyo ũgũkorwo ũgĩtũmĩra message kũrĩa guothe ũrĩ na ithuĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra nake producer agacoka agekĩra message ĩyo thĩinĩ wa screen-inĩ. Arĩa me kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kũrĩa TV kũrĩa ka page ya Kameme TV ngona mũndũ gwĩtwo Mary Kim mwena wa Rwaka gakĩnjĩra represent mũno kũu mwena wa Rwaka. Thank you mũndũ gwĩtwo Gojiri OTC Gojiri uko tune sana. Thank you Mary Kim oro rĩngĩ wakĩnjĩra hapa hadi mwisho. Asante sana mũndũ gwĩtwo Bedian Mushero gakĩnjĩra Kĩgoco nikiwa Nyanyuki town. Thank you very much mũndũ gwĩtwo Basilio Mugambi uko tune sana. Thank you very much. Ndĩrakĩonora kiuga tuko looking good guys, more power of God. Thank you very much Mary Kim, thank you very much nĩguo tũwĩcira maũndũ mega. Mũndũ gwĩtwo Firda Liongo gakĩnjĩra tuko tune sana nikiwa Karatina. Mũndũ gwĩtwo Bibi Girl Wambo wakĩnjĩra mwena wa Embu tuko tune sana. Acio nĩ maingĩrĩte thĩinĩ wa kũrĩa page-inĩ cia Kameme na angĩ makaingĩra page-inĩ ya Martin wa Janet. Mũndũ gwĩtwo Margaret Mushua wakĩnjĩra tuko tune sana kũrĩa Erororia Kajiado. Okay. Mũndũ gwĩtwo Gacero Shabiki uko tune sana. Thank you very much. Mũndũ gwĩtwo Andrew Gathaiya thank you very much kuma kũrĩa mwena wa Kwale County. Mũndũ gwĩtwo Gacero Shabiki uko tune sana. Frida na kuona sana ugakĩwishira happy birthday Royce Mwangi. Thank you very much. Mũndũ gwĩtwo Gacero Shabiki kuona mwena wa Katal wakĩnjĩra tuko tune sana na mũndũ gwĩtwo Andrew Gathaiya nĩ akũwishira happy birthday mũndũ gwĩtwo Royce Mwangi. Asante sana arĩ othe mũkĩrĩ hamwe thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Rĩu hatarĩ nganja no kwambĩrĩria rwĩmbo na ngona kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kana kũrĩa cia kawaru warĩa mũkũrinũ nĩ akĩndũmĩra message na akĩnjĩra ako tune sana. Mũndũ gwĩtwo Pius tũhingũrĩre na mahoya nĩgetha tũine nyĩmbo igĩrĩ ithatũ nake Reverend Aris nĩ eharĩrĩirie mũno nĩgetha oke atũhingũrĩre kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩnjũĩ hena kĩrĩa aharĩrĩirie. Karibu sana mũndũ gwĩtwo Pius Pianist. Thank you Ngai nĩ wega waku na wĩhokeku waku nĩ tũkwendete nĩ tũgũtĩĩte Mwathani na nĩkĩo twoka mũthenya wa ũmũthĩ gũkwĩra nĩ wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Mwathani. Nĩ twakwĩrire watũgomithania haha Mwathani nĩgetha tũke tũkũgoce na tũgũthathaie. Nĩ tũrĩkwĩraga nĩ wega na nĩkĩo twoka gũkwĩra nĩ wega Ngai. Tũgĩkũgoca na tũgũgũthathaia Ngai tũhoya ũhonanie ũhonokanie Mwathani wambararanie na wĩke maũndũ manene ma ũtugi Mwathani. Tabarĩra no twamaiga moko-inĩ maku Ngai wĩke maũndũ manene ma ũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Arĩa othe maratwĩrorera me Kenya na kũraihu na Kenya
Ngai marathime no meke wega makundi utugi waku mwathani tondu ni wonanagia utugi waku thiini wa ritwa ria Jesu. Ndahoya kigoco giki gukukinyire rikina mutarariko mwega thiini wa ritwa riaku itheru. Kiambiriria kiega gitagati na kirikiriro nikio twahoya. Twahoya roho waku mutheru akorwo hamwe na ithue na ni wega-ini waku na Mwathani Jesu Kristo. Ithuothe tuge amen, amen, amen. Asante sana, thank you ndu wa gutuhingurira na ihoya riu riega hatari nganja. Riu no kugoca Ngai na mbere ya gukigoca Ngai ngikuririkania gutengera thiini wa thimu yaku he rwimbo rwitagwo Ngai no wanduire mwaririria wa kiugo giaku nyinage na rwimbo. Ngai ndukanareke ngaconoka nduriri citikanoige nduri uhoti. Ngwenda rwimbo rwingire thiini wa thimu yaku uhinye *811 *49#. We utari wekira rwimbo ru ni ngwenda uhinye thimu yaku *811 *49#. Na ngwira gwikira rwimbo ru hatiri kindu urarihi urona ki no gutu support ithwe uga support ministry no rwimbo ru rukaingira thiini wa thimu yaku arataku makuhurira makaruigwa rukiina thiini wa thimu-ini yaku hinya *811 *49#. Arataku mahore maigwe rukiina igithindwo nduire mwaririria bakioya kunyinage na rwimbo Titagwo Martin wa Janet. Rwimbo ruu rwitagwo Ngai no wanduire mwaririria no ruingire thimu-ini yaku.